JKA imesija. Na tumesija. Ona members makarugamiriro wega kena. Gathaiya Den, Ngoni, Thuita. Tuigaka. Yes. Leo muthenya Jumatatu nginya Gatano. Tuigaka mitambo-ini ya Kameme FM. What's up? Oh yes. Lero John D. The original boko-ini ya Waka Waka. Retagwo Kareke Kiuru. Oh yes. Waka meme kayo kamuige muthenya wa Wednesday. It is more than God Wednesday. Tuo kajetagwo board Chair Gathaiya Den. Njetawo sa Chair Ngoni wa Thuita. How is you? I am doing well, yourself. I'm well. Ndio. Asante. Niko sambamba. Ni fiema na ni bora. Nya bora. Yes. Ni maisha bora. Yes. Nike hana slogan ya ODM. Chungwa moja maisha bora. Yani masejiria. There's a time bidhaa za East Africa Industry shauka ni maisha bora kutumia bidhaa za East Africa Industry was quite a slogan. Oh yes. Yani kama chama ya chungwa. Ndio hiyo. Chungwa moja maisha bora. Yes. Ile chungwa ingine ya Kalonzo inasemanga aje? Hiyo ni Wiper. ODM Kenya ilikuwa ya nani? Wiper niyo yari ODM Kenya tana rebrand. ODM Kenya muoroto wao wale kika na gitongoria. Uciaga yari chungwa na Kenya. No, ega chungwa plus. Chungwa plus. Oneke yari na chungwa ima na Kenya. Yes. Chungwa pili maisha bora zaidi. Yes. Emuli gona jahirira. Adiri udungi. Neto agioka riu ndikwigangara nginya ciehande thinacara cia hwaini. Thank you very much team Shanja Moka. Wakenumba baby top. Of course Chef Gathaiya the team master. Na Stacy na podcast yake. Ndoka ngithikagiriria kimuria ciuria very fundamental. I listened to that bit, it was quite interesting and captivating. Oh yes. Mwana ne agithiete wega. Ndathiete uru uyu. Wega. Kameire gukuri kuri warie na wondondo. Eni. Ona kene muthoni wa wanja. O nake athiete wega ta wega. Mam jeans ici ti cia kianda. Ni cia ya rugongo. Ici decu akiria-ini ndungiona. Afana. No. No. Ona murangata onire. Korio utumanitwo. Yes. Yeni ni mathiete wega ile twa yaito. Atukaga tha Jehova ni undu ondu cio. Yeni. Ine. Ndio. 050504 Facebook Day Petans Driving School and Computer College Kenya. Ayo kamo ige igana de gaturu mwemwe. Ayo kamo ige igana de gaturu mwemwe no koga tigagia. Kameme epe. Ayo kamo ige. Kameme epe. Na makaikania kaya kama thima na magaturania mari na thayo muike atari inegene ene wajarire kana no gigatwa maitu ritoria mamiri tore tigiorira thi ani ranjerire ati thiore thagaga tuciare kana kake nyumba ya rarame. Kuringagira agakwiraga utigetirio ndudarie na muguta witu merago
na nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame. Ng'ang'a Francis andũ aya onaga thĩ matirĩ mbunĩki no marĩũka makwĩre nĩ ndĩrombanire wamahe matũ maku nĩ ũgũthũkia mũciĩ reke monagio mbĩri ithuĩ tũgĩtherema. Nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame. Kemiri ũrĩ ũtoro mũnyeni wakwa nyita wega na ũndũmie marĩa tũhĩtũkĩire no Ngai ũngĩmenya kona rĩa Ngai taona ciendũrũ kwĩ nyongo na hau tũkinyĩte nĩ hinya wa Ngai. Nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame. Mũnyeni wakwa nyita wega na ũndũmie marĩa tũhĩtũkĩire no Ngai ũngĩmenya kona rĩa Ngai taona ciendũrũ kwĩ nyongo na hau tũkinyĩte nĩ hinya wa Ngai. Nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame. Ĩni o kangĩ nyũmba ya Rarame. Maũrũ wa Kĩbisoi nĩ kũrũga wa Wanjikũ kũrũga wa Wanjikũ kũrũga wa Wanjikũ. Na makaikania kaya kamarathima na magatũrania marĩ na thayũ mũingĩ hatarĩ inegene. Nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame. Nĩũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa twendanaga cia wendo witũ nĩ cia kũringagĩra agakwĩraga ũndige ndirĩ ũndũ ndariĩ na mũgũnda witũ ũmeragwo rũthirũ. Nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame.
reke tuigirire ende wanjarire kana no gigatua maitu itoria mami witu ritingiurira thi na ndirajirire ati niurethagathaga tuciare kana kangi nyumba ya rarame ino gita ne akunyitwo rwembo wega ta wega I tell you etagwo kuruga wa Wanjiku oh yes boretagwo ne majiareire kana and this is Mother Ngotho Wednesday JKA Message kama kawaida from the home of Wima Fest JKA yuko Wima Wednesday tariki 19 mweri wa Machi tukigangara njitagwo board Chair Gathaiya Den. This is Kameme njitagwo Sejen Ngoni wa Thuita oh yes inyanya na ndagika 32 yeah here is the wonderful company of Muthoni wa Wanja Mother Stacy ndari na ihenya ndari nario tuikaragie Mutho ni akirite jezi gwiciria he andu kwina muvira umuthi ai wako ndirona ate wa kiria Gitaraini FC Ashu Black Boots yes etagio kana nĩ tũkwĩrire gũkũ wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca nginyagia ciringi 300 tũkĩgangara wona woya thimũ yaku wahũra star 420 hash star 420 hash ũgacagũra box ĩmwe harĩ box icio ithathatũ mbeca ũgathaka na kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000 ũcoke wĩkĩre pin ya M-Pesa we no wĩhotanĩre nginyagia 300,000 Wednesday ũmũthĩ tũkĩgangara oh yes ine akĩrĩ soja ndio yes reure kosh re kosh yes kosh ni gikonyo oh mbogi yake munanagia kosh gikonyo no nanagia kosh yes munanagia kosh mbogi yake ada yes kosh re ni marega squad kao kaicicio kuria girogoni niguo squad thondeka side mira yes kwi mwena uthia okero oko ni icicio ri mwena uria yaria ni ukora kosh squad ke yake riu ni maragithiete gutwara mwe wa Parinto mundu mwe agitindo kiao yes kuria wetwo Mwirua Mwirua ni kunegaturi ni nyake hai nako yes ndona Mwirua maragithia utwara mani mwe ku Mwirua yo Parinto ro uguo ndui Parinto he marika meka Parinto muno yes yeah and when you get past that age you start now going alone when you are young you want to go as a group yes when you grow older you start doing things for your parents alone and that is the ultimate way you get the blessings because there was no contribution the contribution was entirely yours yes and it is okay to start like that because you realize along the way mara mani yao kuria Mwirua Parinto they have ladies in there and some gentlemen do go kigira gona rwimbo yes boro kiaruta na maigira na ruo muno nina retagwo guciara ti kuru oh yes it's a lovely beautiful song a tribute to a parent marakigira na ruo yes kiria akaguria goro do no magithie Parinto ri hindi o mustandi uhuritwo fathi o mundu ena musandi best yes ndukona andu mena mithirima magithie Parinto even if the parents are there they don't go in groups they don't no they do not that is a young thing and it is okay it's largely okay riu jeshi raikuanite na wici ciao ciena tuciko oh yes na no aya ukombora
Injoherwe bo. Matienda box. Uga box ne sina abise kamanyone yake. No ari. Matigota kumenya wega ni yao. Ni yao kopora kana ya umwe wao. Yes. Ndio gofi yari. Nui he fathi. Gofi cihura o fathi na fathi ya makara. Yes. Ici cia mustand. Yes. Na nire haria ciekira gukija mukio guthetwo makugu keguro. Karugama. Na njiguo ngĩikarĩra ngobi ya mũndũ ũcio ko hana ta waruta mbia gwa bengi yake. It's a cheap. They get very angry. Matiendete. Yes. Rĩu koci nĩ wa mũstandi ũrĩkũ? Nĩ wa mũstandi ũcio. Yes. Rĩu harĩa arakerio nĩ mbogi rĩ nĩ maramũneanire. Mathiĩ mwĩrua. You see koci nĩ tũmũrutĩte tũtahũmũka tũtahurũka handũ agakindĩria. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ gĩkindĩrio ndangĩikara ndagĩka 10. Yes. Handũ ũguo atĩ aikarĩte thĩ. Nĩ athire TikTok macani-inĩ. Nĩ athire kuoya thimũ. Nĩ athire kuoya thimũ. Marange ngari-inĩ. Yes. Maragia marĩ arĩ. Koci arakoretwo auma gwĩka atĩa? Kuoya thimũ. Arakora mwaria wa mũciĩ agĩka atĩa? Akĩaria. Na nĩ mũthuri we mũtĩĩku. See when you're going to see your father or your mother, they have to get someone who is at least that age. Ba ukimwamũke. Ũrĩa ũkĩnyita andũ ũgeni. Yes. Goci agĩcoka rĩu gĩkonyori. Araigua thengio mũno. Elias Gĩkonyo. Nĩ ndayo rĩtwa rĩaku. Nĩ ageni aya mokire Jairo na Jairo. Nderwo nĩ tũrairĩkanĩire atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũgatũhe kiugo na nĩ makĩnjĩra we nĩwe wĩna koci nĩwe mũhunjia wa ngurubu. Nau katarĩ kũmũtanuka mamũtanukire. Tondũ nĩ acendũkire. Yes. Metio mũhunjia. Yes. Mauga andĩka hau Gĩkonyo. Elias Gĩkonyo. Koguo Elias Gĩkonyo. Ngwenda please timu ya gũkũ muoyo wose. Gĩkonyo na tio ikara thĩ ũkaukĩte. Rĩu hau ndekũrwo mũkugaca. No. Gĩkonyo. Nĩ ngwĩciria kũringana rũhĩ rũu mwaigua mũharĩrĩrie ngoro cianyu andũ a gũkũ. Andũ aya nĩmebangĩte mathiaga nginya na mũhunjia wao. Ũngĩona mũnenaji wao akĩhũrĩrwo rũhĩ ũguo mũkamenya Sayuni no ĩriuga ũndũ. Gĩkonyo nĩhe ũndũ ũngĩ-ambushwo ũrĩa mũkugaca ũkorũgamĩre oro haha nĩgetha andũ othe makuone. Gĩkonyo-rĩ nĩ aragia nginya mbere ya andũ. Nĩ mwaria mũno no ti maũndũ make. Ti maũndũ ma kũrũgama mbere ya andũ kana kiugo. Yes. Rwĩmbo rũraigĩrĩrwo igũrũ. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Mato mũkĩina rũngĩiguo nĩ andũ othe ndaigua andũ aya nĩ atukanu. Maretha rwa Gĩthweri. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Bwana wa mabwana. Rĩu Gĩkonyo tereirwo heane kiugo. Sakutumaini sina oira damu yake Yesu. Maithe-inĩ maya nĩguo gwĩka ũndũ kĩagia mũnenaji witũ agĩkuagĩrĩria haha mbere. Gĩkonyo aneo kamero na hĩndĩ ĩyo nĩ arambĩte kũruta roko kidogo. Aba okira. Nĩ ararĩ nyamũ mwĩrĩ. Ayayayayaya. Yes. Ya. Mwena ũyũ. Arĩa tũkire nao. Osa ndwa gũkũ mũrua. Ya. Nĩ niĩ Gĩkonyo. Nĩ niĩ Elias Gĩkonyo. Na toguo mwakĩrwo. Ndĩna kiugo gĩtahana.
Ndina kiugo itarahe kohoro. Nda kuna mundu yote kuonoka utaonoka na ndekuonoka. Na kaundu. Odio cio kana na kaundu. Wina kaundu. Odio cio kana na kaundu. Wina kaundu. Mwire mwonoku. Ndikora gutinda ngithoma muno. Tondu kiugo kiuma ki mutwe kiuma thiini wakwa turerwo neno monja tu. Amen. No hell magiguchia on. They raise their bar too high. na aganiri uria matagikui. Yes. Metereire ndumiriri itari ya iguika. Kuinainia thingo na irema. Ndakena muno tondu gogo kwanyu ni kianda-ini. Kianda-ini akona muthoma maandiko ciana cia Ngai. Ni kuria mũrũganyina na Ibrahimu ethurĩire. Kiru ni Ibrahimu wathire kianda-ini. Sorry, irema nacio ndoire mwambato na muharũrũko. Rĩu maũndũ macio nĩ manjĩkĩra hinya tondu he mani etagwo Thuita. Thuita reke tuge we ndahana Gideon. Tondu rĩrĩa Elija nake marĩte mũriũ guo harĩa Karimeli. Karimeli maĩ na nabii Afari. Ndagwĩra mwaki wa ngasi hua. Coke mũthake na nyene. Kũririkana mũciari-inĩ kwega mũno. Tondu nĩ mũrakĩmenya rũgano rũrĩa rwa Jakubu na Esau. Rĩu ndiĩ mũciĩ ũyũ Jakubu nũ na Esau nũ. Yokore Jairo nyino ndarĩ kahĩ kangĩ. Rĩu ndĩrakiuga Jakubu na Esau marĩ o kũndũ kũrĩkũ. Gũkũ. Rĩu nĩ ũndũ ũcio araireke ndĩmwĩre. Ndarora guo kũndũ kũrĩa ndiĩ mwena ũrĩa wĩtagwo atĩa kũrĩa kũmũ. Kũndũ ndĩrona kũmĩte mũno andũ a gũkũ gwĩtagwo atĩa. Nĩ Gaturi. Noko twendi. Ndeciria ũrĩa Ismaili mahamũrithirio na nĩ njũĩ kwarĩ ũtukũ. Rĩu kwaya gũkorwo gũkũ hihi nĩ kũrĩ ka Ismaili ũguo kĩwewe. Tondu Ismaili nao nĩ aingĩ. Na njoke njuge Naamani ũrĩa waninĩire Lazaro indo. Sole ti Lazaro. Lazaro na Noria. Nĩkũrika ndarikana rĩrĩa nake Johana ameritio nĩ kĩũngũyũ gĩkĩ kĩamũmeretie. Kĩũngũyũ gĩkĩ nĩ kĩaheirwo na kũira ngoro nĩ mwathani gĩkĩmũtahe. Maũndũ marĩa mothe maramũthĩnia maroira ngoro. Marũni marĩa mũratahwo maroira ngoro. Mamũtahe. Ona nĩ marauga yes aratindire hau. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona gũtica ticwo ũguo nĩ andũ arĩa tĩkĩ marenda gũkũia maroira ngoro. Mĩcinga maikie rũĩ. Nineve yanyu nĩ gũkeroka mũtahĩkuo. Rũcio ngĩ Nineve. Rũcio ngĩ Nineve. Rũcio gĩkĩrĩa kĩratũthĩnia nĩ kũira kĩraira ngoro. Wĩra gũthũkĩrwo nĩ nda gĩtũtahĩke. Kanya mtate nguvu mũthuri akorogia atĩ nĩ tũgwĩta ithe wa Haruni akindĩre kiugo kĩu.
Mutabania na igue handu hatanathi wega. Yaraigire mundu ciori is functionally illiterate when it comes to biblical content. And according to his very quick assessment, an immediate candidate of hell. Arona marungi horo ucio. Jokano ine marauga. Razia gere drata iku. It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra, no security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, Mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, Mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, Mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, Mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. 177 kana umacerera wabici ciao kuria Ruiru Dhahabu Greek Towers ona kana Thika Elika Plaza. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kabiti 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Hair thinning can happen for so many reasons. Whether it's stress or hormones or anything, at Nutrafol we've learned that real change starts below the surface. Our hair growth supplements take a whole body approach and target the key root causes of hair thinning, so you can see visibly thicker, stronger hair in 3 to 6 months. Hair growth starts from the inside at Nutrafol.com. That's Nutrafol.com. At Grand Canyon University, we believe in equal opportunity, and the American dream starts with purpose. By honoring your sacred vocation of education, you impact your family, your friends, and your community. From teaching pre-K through 12th grade students to educational administration, GCU's online bachelor's, master's, and doctoral degree programs can help you reach your goals. Find your purpose at Grand Canyon University. Visit gcu.edu. Initial teacher licensure programs are not available in Kentucky. Orege namba ya thimu ya Dhahabu Limited, namba ya thimu ndakiona ni 0707 177 177. Araniria na Dhahabu Limited nigetha menyoro kwigwatira buroti thiini wa Dhahabu Serenity Estate kuria Kirima Mbogo. Guku ndakiona ni buroti cia 50 by 100 iria marakwenderia thogora wa ciringi 400 mbeca baribari. Wagura na installment ukariha ciringi 450. Guku thiini kwina barabara ni ndeme, kwina thitima, kwina mayon site. Uguo ni kuga ni kundu ngigura na wambiriria ku develop immediately. Araniria na Dhahabu Limited kuhitukira 0707 177 177. Tugicoka riu tuka twethana na muhotani wihotanire mbeca thimu-ini ni undu wa kuhura star 420 hash. Au twakwira wina mweke wa kuhotanira nginyagia 300,000.
Hi Wangui nituronwo muno tamakagwirega mwaka muthiru. Nituronwo muno no ndio haha rugongo thuko. Na kai watigire kugira stock mwena utondogeraga haha thiko ici. Ndiragarurire wira riu ngiraga indo kwa njira ngendia na wholesale. Haya riu wewe wholesaler? Ni kai taramenyire kuria andu mararuta tu indo wina thimu kai utakiri na mbeca. Ta januro icio ugubatara kuhihinya *420# ugacoka ugekira 50 bob guthie ciringi 1000 ukehotanira papo hapo. Na niki utakirwa januro ici Wangui? Tido hau we na andu no kumira maraumira. Hihinya *420# wikire 50 bob ginya 1000 wihotanire ginya 300 papo hapo. Andu nyumba tathikiriria Colgate mena itanya ria gutigirira ati wina magego mega na mathaka mena kinikiega na kinogima mwega. Oh yes, ni marathi na mbere na gwika mogaruruku mega na manene hari dawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ithondeketwo na miti ya kimerera igatukanio na Colgate Science niguo ugie na magego matheru na mena hinya na kini githaka gutigirira ati smile yaku ni thaka. And they will leave no smile behind. Igeria Colgate Herbal umuthi iria ironekana nduka-ini yo gukuhiriirie. Nyumba je gaze-ine wando athondeki na endia amabati ma gikiro kia iguru guku bururi-ini nio Omega Mabati. Riu ni turakumenyithia ati twina special package ya projects cia kanitha, ECDC projects, private schools, factories na inge nyingi. Ni tumubaciriire githogora na tukurehagira mabati o hari uri ma quality ya iguru gauge 28 na gauge 30 marangi mwanya mwanya na design iria ukwenda. Oho ni tukurengagira ibati uraihu uria ukwenda ni kuo gu customize niguo ku avoid wastage. Tucherere Roiro Eastern Bypass Kamakis 3 Unit Plaza Vimone 0758 480 790 kana 0715 334444. Wanango Kokoero na wathi mama ndigo twira maetia tanone mataro oi mari mwaku Wengari ogekimo tangimo itheranio ukaiguithio maetia makono kamona Wengari ogekimo tangimo itheranio ukaiguithio maetia makono kamona Sabukia Sengesi mama taririka na wone ndio heto ejera mama utemete nyakati idano ya moto elene bombete motumia wene utemete nyakati idano ya moto elene bombete motumia wene nyakati Ai ni maheni Inawaga sengesi indale matimo nile agethirire kuandaja Omothe wingiona mwana tatuana ndugekirio kiuga toketie motuo Omothe
Sami Moraya Junior. Sibukia Success, the junior wing, I tell you. Oh, yes. Roro rwetagwo Nyangati. Right now, during the Jeep Celebration event, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Jeep Grand Cherokee El Laredo 4x2 for $379 a month for 36 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra. No security deposit required. Call 1-888-8925-JEEP for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 30,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31. Jeep is a registered trademark. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. Creating your own business is everything. Getting it registered and compliant, not so much. LegalZoom has everything you need to launch, run, and protect your business, all in one place. LegalZoom has already helped launch, run, and protect millions of businesses. LegalZoom, now you're in business. Get everything you need from setup to success at LegalZoom.com. LegalZoom provides access to independent attorneys and self-service tools. LegalZoom is not a law firm and does not provide legal advice, except where authorized through its subsidiary law firm LZ Legal Services, LLC. When it comes to finding great deals on suits, timing's everything. And now's the time, because Macy's semi-annual suit sale is here. Save 40 to 60% on new suits and blazers from Calvin Klein and Michael Kors, with performance suits starting at $99.99. And if you need advice on the perfect fit, Macy's free personal stylists are here at the store and ready to help. If you need a new suit, there's no time like the present, because the Macy's suit sale won't be back until the fall. Savings off already reduced prices. Exclusions apply. O'Reilly. Check engine light on? Take the guesswork out of your check engine light with O'Reilly Veriscan. It's free and provides a report with solutions based on over 650 million vehicle scans verified by ASE certified master technicians. And if you need help, we can recommend a shop for you. Ask for O'Reilly Veriscan today. O'Reilly Auto Parts. Mornings can start feeling the same. Wake up, brush teeth, go to work. But with breakfast from Wendy's, it's like, wake up, brush teeth, baconate with a breakfast baconator, roll with the sausage breakfast burrito, buddy it up with a honey buddy, or get seasoned with seasoned potatoes, and then go to work. Sorry. When you're ready for a fresh wake-up call, gotta be Wendy's. At participating U.S. Wendy's during breakfast hours. Wakamembe kayo kamwe gitukiga garaje tagwo board Chair Gathaiya Den. Gitagwo section Ngoni wa Thuita. Thaa kende tigitie ndagika ithano peke yake. Asante zaidi. Subukia. Kioria. Mbona ajue kwa hiyo mwana performance yake kwa very hyped and energetic young man. Oh yeah. Dhahabu Unlimited magikurehera dhahabu Serenity Estate kuria kirima Mbogo akuria gukumara kwenderia buroti ya 50 by 100 magakwenderia ciringi 400 mbeca baribari only 400,000 ukigura na installment ukariha 450 ni ugatirithio kahora. Oh yeah. Araniria na dhahabu Unlimited kuhitukira namba ya thimu 0707 177 177 kana umacererwo wabici ciao kuria Ruiru Dhahabu Greek Towers ona kana Thika Elika Plaza Nyore kwigwatira buroti kuria kirima Mbogo thiini wa Dhahabu Serenity Estate. Oh, absolutely. Twethane na muhotani riu no twikegwa urugamire hotari ithaa riri they're quite a number aria marite ma 60 na ma 40 kai ni aingi twethane na umwe haha ndaigua ta thimu tenja
Huyu ni mteja. Wacha basi tutafute mwingine. Kuna mwingine hapa ushe wa 0713 ni adhie mteja. Kiatoweza neno wa 0759. Turenda kumenya ehotaneire mbeca cigana ni undu wa kuhura star 420 hash. Wacagura box imwe hari box icio ithathatu. Mbeca ugathaka na kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000. Ugacoka ugekira pin ya M-Pesa. Hello. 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 We mwega. Ede mwega. Ona nie ndire na uru. Njitagwo Gathaiya kuma kwa Kameme kayu ka muingi twina Ngoni ha Kameme-ini. Iya ndĩrĩra-inĩ. Twina rĩera-inĩ. We witagwo atia? Zakare Kimathi Mbũrũ. Zakare Kimathi Mbũrũ. Kuma ku Thakaria. Mwena Mĩharatĩ. Mĩharatĩ kũu nĩ Nyandarũa. Very good. Mĩharatĩ gwakĩrwo atia? Mĩharatĩ gũtirĩ na ũru. Mbura thayũ nĩ mũingĩ. Mbura nĩ thecete thĩ. Mbura nĩ thecete. Nĩ njega. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ Zakare. Thimũ yaku nĩ wakorwo wahũra star 420 hash. Ndakorwo ndahũra. Gwacoka gwaikara atia? Ndacagũra box number 5. Box number 5 ndaigĩra ciringi 88. 88. Mũthĩ nĩ ngũthakĩte maita mangĩ matatũ. Nĩ ũthakĩte mangĩ matatũ ũmũthĩ. Rĩu rĩrĩ ya mũico waigĩrĩra gwathiĩ atia? Rĩrĩa mũico nĩ ndona kĩndũ. Wona kĩ? 113,800. 113,000 na ciringi 800 igũrũ. Nĩ wona hena nginya cia kũruta na ũtigie kĩndũ thimũ-inĩ. Icio nĩ mbeca njega 113,000 rĩ. Mĩharatĩ ona ũngĩkiuga no ũkũhanda rĩ. Nĩ nguna cia kũgũra bataraitha na mbembe cia kũhanda. Ĩni. Hau wĩ mbere. Nĩ biũ nĩ biũ. Thengiũ mũno, rathimwo mũno, mbeca icio igũteithie Zakaria. Amen. Asante sana na ũgeithanie Mĩharatĩ. Asante. Tago Zakare. Mĩharatĩ nĩ kĩbĩbĩri. It's a land of plenty. Yes, kũu nĩ kwa irio. Kwa irio na kwĩ heho. Kwĩ heho nĩ kũrĩ kũndũ guothe kwa irio wega rĩ. Na kuo it gets to all time lows. Yes. Ena ciake 113,800. Nĩ kũhũra star 420 hash. Star 420 hash. Tũkwĩrire kũhũra star 420 hash ndũrĩhagio kĩndũ. Ĩyo we mbeca ũrĩhũthĩra ũkĩigĩrĩra kuma ciringi 50 nginya 1000. Thaa kenda ng'a. Mwaure haha na mohoro ma thaa kenda. Yes, Rebbe Mwaura. Yes. Rebbe tuthomoro mohoro ni Mwaura. We'll be back after the news. Right back. Hii Wangui nĩ tuoranwo mũno tamakagwĩrĩga mwaka mũthiru. Nĩ tuoranwo mũno no ndio haha rũgongo thoko. Na kaĩ watigire kũgĩra stock mwena ũtondũ ũgeraga haha thikũ ici. Ndĩragarũrĩire wĩra rĩu ngĩraga indo kwa ndira ngendia na wholesale. Haya rĩu wewe wholesaler. Ni kaĩ taramenyire kũrĩa andũ mararuta tu indo wĩna thimũ kaĩ ũtakĩrĩ na mbeca. Ta njanũra icio. Ũgũbatara kũhihinya star 420 hash ũgacoka ũgekĩra 50 bob gũthiĩ ciringi 1000 ũkehotanĩra papo hapo. Na nĩkĩ ũtakĩrĩ wa njanũra ici Wangui? Tindo hau we na andũ no kumĩra maraumĩra. Hihinya star 420 hash wĩkĩre 50 bob nginya 1000 wĩhotanĩre nginya 300 papo hapo. Kameme Classifieds. Ambĩrĩria mũthenya waku na gĩkeno kuma gwa Kingsmill. Kingsmill mathondekaga mũgate fresh o mũthenya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marakũhe we na family yaku breakfast njega. Kingsmill mahũthagĩra ingredients iria njega mũno gũtigĩrĩra atĩ mũgate nĩ mũhũthũ, wĩna flavor njega na wĩna ũguni harĩ mwĩrĩ waku. Na to mũgate wiki Kingsmill mathondekaga, nĩ marĩ indo ingĩ ta burger buns, yellow scones na eggless muffins. Kingsmill yonekaga nduka kana supermarket o yothe hakuhĩ nawe. Kingsmill, baked fresh, premium quality, freshness in every bite. Kameme Classified. Ohoro mwega kore we muikari wa Mount Kenya region todo tijiamini season 2 Central Edition nĩ cokete na mena itanya rĩa gũkũria iheo cia mwanya athakia mathako ma sports hamwe na gũkũria matũra. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ.
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Nyende kuga thirikari ĩno anga nĩ ya maheni ĩta yothe. Ti gavana, ti MCA, ti oyo. Ona ndingĩenda kũmenya maũndũ maingĩ. Aikorwo nĩ mwarimũ kanyitana rĩ, niĩ no njuge hatirĩ bata wa gũcagũrana. Sasa tunaomba deputy wa Meru awe mama. Because hiyo kiti ilikuwa ni ya mama. Njuge nĩ nyonete ndĩ mũtongoria ũngĩhota ndũgacokie ũru na ũru. Ona ndũgacokie kĩrumi na kĩrumi. Nĩ ithuĩ ona twatiganĩrio nĩ anene arĩkũ kana arĩkũ, ithuĩ tũtiũĩ anene, tũĩ Ngai ũrĩa ũtũraga matu-inĩ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba. Minista wa Biraru kwagira kiene ndomereri ya Raila Odinga ni yathatirie Biraru kuhagura thirikari na urigitani thibitari-ini wa Moi Teaching and Referral gutharara. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayo ka muingi ngikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa kenda ni riũa rigiikia karuhuho karia gakoragwo ge kahehu na noguo itemiria muhonia wa rucio riratemwo mugunda-ini njitagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ruhonge rwa ugitiri ruthiete na mbere na kwagira kiene miario iria irerikana ati ngwataniro ya mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na mutongoria wa bururi Raila Odinga hindi ya kana mutongoria wa bururi William Ruto hindi ya mirurungano ya mbeũ njĩthĩ rikari ya Gen Z ni yateithĩrĩirie thirikari ya Kenya Kwanza kwaga kuhagurwo ni Biraru ta uria gwabangĩtwo. Akiaria ri mbere ya bunge ya Senate, minister wa ugitiri minister wa Biraru nwe Thuita arauga ndomereri iyo iria yagathikitwo ngatheti-ini imwe guku bururi-ini ni ya maheni na muhuhutiko. Hamwe na uguo Thuita ni yateteire Biraru kuhitukira kana gukorwo ni ciahuthikire hari kuiga thayu hindi ya mirurungano ya mbeũ njĩthĩ mwaka muthiru. The question by the Senator of Nairobi, Honorable Sifuna, on what was inaccurate about the article by the Nation Media Group. Mr. Speaker, to the extent that the article referred to a military coup, I can only say that it is indeed baseless, it is inaccurate and reckless. Motungata ma urigitani mathiete na mbere na gutharara thibitari-ini wa Moi Teaching and Referral Eldoret kurumirira mugomo wa arigitani thibitari-ini uyu. Arigitani acio marateta gucerehurwo kwa bajeti ya thirikari iyo undu uria kana bajeti ya thibitari iyo undu uria makuruhanitie na kuhotoma kwa mihang'o itiganite thiini wa thibitari. Na gukiri uguo maroria minister wa urigitani Deborah Barasa kuingirira gatagati na kurugamia githagathago kiu niguo arwaru mahote kurigitwo. Katika hii hospitali imefika sasa haiwezi kutimisha wajibu wake kulingana na vile ilivyokuwa. Imefika kwamba medical cover ya staff wa MTRH budget yake haikutosha. Sasa hiyo cover haitoshelezi ile matakwa ya wafanyikazi wa rufaa ya hospitali. Tunaomba kwa unyenyekevu rais aokoe hospitali ya nyumbani isije ikafa kama vile sister institutions yetu zilikufa. Meharĩrĩria ma muthia ma macindano ma ngari cia safari rari mwena wa Naivasha nĩ manyitithĩtio thing'a mbĩtĩka iria itanyĩtwo gũkorwo ikĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ na nĩ thutha wa kũhũrwo cabi nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Wambogo wa Gĩthĩnji nĩ aratũtarĩria mwena wa Naivasha. Guku nĩ kĩharo-inĩ kĩa WRTI mwena wa Naivasha kuria mahenya ma ngari cia safari rari WRC maranyabarirwo. Aharĩrĩria macindano maya makiuga meharĩrĩria mothe nĩ makinyĩte mũthia rĩu magĩeterera mũthenya wa macindano kinye. What we have here is this service park and we are preparing for the 2025. Basically service park is the nerve center for our WRC when it comes to the all operation, because we have all the rally control, the stewards area, the media centers, WRC TV. When it comes to live coverage, it's all happen here. Ohomaugite wagĩrĩru wa ngari ici cia mahenya nĩ ũthũrimĩtwo na kinyi nĩguo gwĩthema na ũgwati o wothe ũrĩa ũngĩyumĩria hĩndĩ ya mahenya maya. And all is well. The roads are being finished, all the touch up, and also for the service park you can see also even the teams which are working on the WRC TV, they are on board and every is on course, so we are ready for the event. Anyiti itemi hamwe na honge cia ugitiri
maugite ugitiri ni ugacirithitio na gikiro kia iguru ni gutigirira mashindano maya ni magacira. As a sub-county security team, we are prepared and we've been working around the clock, and not just the sub-county security. This is a global event and this is a national event. So we are working as multi-agency security team and all other partners alongside WRC so that we support this chapter of Safari Rally so that it is successful, and its success will determine whether we will host the coming Safari Rallies. So we are not leaving anything to chances in terms of security. We are working around the clock. Handu-ini ha Kameme kayuka mwingi Naivasha, Njĩtagwo Mbũgũ wa Gĩthĩnji. Na tukiuma Naivasha ni ati mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ni arĩkĩtie gwĩkinyia kũhingũra wabici njerũ cia mũnini wa komishona itũũra-inĩ rĩa mjini kũrigania na taũni ya Mũrang'a iria ciakĩtwo na mbeca cia kĩgĩna kĩa NGCDF igongona rĩrĩa maobitha a borithi oro ũmwe na awathani wa matũũra matanekinyia gũkĩrĩkana atĩ nĩ mĩkana maheirwo nĩ anene ao matigekinyia igongona-inĩ rĩu. Arĩa mekinyĩtie ni MCAs hamwe na mũingĩ wa kũu Kĩharũ na nĩ hĩndĩ mĩario ĩrathiĩ na mbere. Na mwandĩki witũ wa mohoro George Kimanini ararumanĩrĩra na riboti ĩno na ĩgũkorwo ĩgĩgũkinyĩra mohoro-inĩ mangĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 9. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciehanda thaa 10 tũgagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme JKA imesija. Ona members makarugamĩrĩrwo wega kena. Ni umuthenya Jumatatu nginya Gatano. Yes, yaitũgio nĩ maembe magwakwa. Ndona kĩmwe ngũcakithia ngui. Thĩinĩ wa Gwĩgangara Board Chair Gathaiya Den Section Ngoni Wathuita. Gwĩgangara. Wewe nenda mũrekerania gũthiĩ kuma na mũbuto. Gwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Kibarua gĩathira thiaga gwetha kĩngĩ. Ndĩrakũrora ngono ana taiti ehonokagie gacoka kũrĩa mũhonokia. Ngũkũne Ngai mũira wa ngoro yakwa atĩ ngĩkũhingia ndarĩ na bata na mũciĩ. Ĩni mwendwa kuikia ni wandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku, na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga rĩrĩa ndatigĩtie thĩ no kũgĩa na mũciĩ. Nĩ wanjire maiyo torĩa Adamu aĩngĩcindwo nĩ Hawa akĩingĩrwo gwati-inĩ, ngĩkunĩra karĩti ka ngoro yakwa wa irimũ ngĩana mũhakũri wa bunda. Aina tonini tũrĩa ndathũkũmĩte tũkĩmerio nĩ ciaku akiugaga no wendo, ngĩrĩa na ngĩnyua ona kana ngĩkoma nyambe nguoe rũtha tarĩ wenda ciarĩirwo.
Aikireria muri ni arata. Na ndo wendi mwega. Ngimuno Joni wako amuhindi. Rumene mendanite muno. Ona nguro hathe karuga ni tukumuikireria. Kaba ikomire ure cangano. No aigua nake muguru ni aheana condition. Dia aruga manaka hugi ucio na mucema. Waigua guthukia thoko. Waigua nginya moko ni heane. Undu uretikirika muingi-ini. Mwene uhoro ni ureka atia. Ndu wekirite. Wekirite ihingo. Hena group etaigua gikuna ni very crucial. Hari ngogoro gwakwa. Wewe ni hello buya igira. Nimetenga ngiri. Boy sound lazima saidike. Hello buya igira. Ni atenga ngiri ngima. Nona ikomire unire obanirwo. Nakinya miano aroiga ndiriri. Ati agakora hau gutara mathabu. Ya bwana wapa tena bikafu. Game ihoria jasa. Waigua direta discussion hiyo rujora mwalale. It can only be a plain and above. Jera ndo capital K I will cook for free on that ratio. Bas. Ekato iganirie maundu. Wewe. Ikomine ri obanire. Ati ndogore ndiri ho. Injiri agatuza ugona kene gutenga ngiri ya matano. Ti wazu polo fara mega taireti ikomi. Mwana netwendie. Not please. Shege wa cookies kario bagi. Cia ko ikoragwo guko ni ndiramaigua. Unaga mwana cio akuikira haha uhoro werehe. Jathi wa iria arauga ena manana ere igeire. Jathi wa iria arauga atiriri. Besiria twagwetete si cia bata muno thiini wa thĩ ciĩtagwo dinari ri ni akuruta 800. Ati ni kuthire mwanake ucio atigetie 10 ria kuria kibiririki. Tuache tu. Bataro wakwa mathore were mwanyihi horo. Arauga atia. Ni kuongerera ria njomo. Nitukurioya. Riu geterera haria kia mutulipuli marito ni stop over ya muico. Hau no tukoera mburi. Thina riu ure munene ona tigucokaniriria indo. Mugurwo niwe thina munene. Mugurwo riu niwe wina rebellion. Tuna discussion hiyo na ho team homoka na ngimera nie nginagira nginya DJJ. The fact kindu kia mbere ati ngigiro mucingagiro na ndege. Unatigania andu magicambia ati karuga makuri. No nginya ndege na wewe muira kia muturi ni nene. Kiharuga kia muturi. Puri marekana haria kanitha-ini wa Anglikani. To mukibenda haria muci ni muguceanga maca na miti. No irogame kwa bwana kirundi. Kwa akiri ceke kirundi. Chairman wa KTDA. Leo ni ndiraigua ndungi akwa atire ndege. None ndona ni murinjuragira kioneki kiu. Mutiri andu wega. Nwe mwanake wetho kahugiri. Tutiabe tukamenya atigetie 10 eke atia. None ndona moria. Ndwere muda kihithukagirwo. Nitweterere umena ki? No horo. Hapana. Joseph Maina wa My View Photograph. Auga ni akumathondekera free honeymoon package. Igue. Staigue. Hikamware uyu. Andu makuga ndagurirwo haha. Ikwenda. Mukaiguaga na kiria na nyumba cia mohoro. Maura nenda ni arauga atiri. Mercedes yao kuwa muiretu. Ni ye atatoa. Ni wakiona. Riu ndatwetigarire hari we na kahugi. Hapana. Kama hakuna ndege the discussion. Ikomine ria bare obanirwo. Yes. Joseph Joro ya arauga atiri. Kuria mwana kiocio ali mgokagirwo nyoka ni agaita coka. Ane committee ekeiganire.
Iniki. Ni kwenda mukaiguaga na nyumba cia mohoro ati ni kurari. Yes. Urenda gugakunga twihithe. Yes. No, but why are we writing this man off? No, kona hii ni connected na correspondent ya station ni kinya ciothe. Papa, I have that connection. No, I'm not buying fear. Na dira kwa. Oh, Karis kana grora uanda thimine yakwa. Gura athika. Arauga nginya timu thika ri. Cia gate ri matigirwo. Jerry Mose baruga. Hamatugamba muthenya cia. Hamatugamba muthenya wa mbere. Cia fremu. Hapana. Ni praise ne to kwamba kuhura horo cio post tondu mwene horo ne ni amba kukinya bureki muguranie ho na please to appreciate ati no ndu ari cira na gutekie initiative iyo no nake iko iria cia kwa ithanduku mundu aiywo ni ciathirire bakenda na mo yesu ni akira kuhika oe mundu ayumiria na ugatigetie na deficit yake ari rona ni kathirwo tene no ona utukare pledge no andu aria othe ma pledge ri ndirona hau mundu ungiheana pledge age kuruta na no ego mundu arethima kuringana na kiria arona ni ekuona eu ni ngwehera gwetha kahugu menya tari atia na uria arenda ma kuonana no wacenjie meci yo ona ni waigego riake no you cannot write him off, you have not met him. I'm not writing him off. I'm writing his terms. The whole idea. Yes. Ndeto ni athi uguo yamba kugia kirigisha hanini. Ona Mansai Mwangi igwa ndiretikirire uguo no arakare. No uga niwe gakorwo cemba. Athi waseti arauga atiri ya thongoria ngemi na itonyo ria muiki. Ndakuhingurithia kihingo. Utikarefu. It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra, no security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, Mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, Mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, Mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, Mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. Hair thinning can happen for so many reasons. Whether it's stress or hormones or anything, at Nutrafol we've learned that real change starts below the surface. Our hair growth supplements take a whole body approach and target the key root causes of hair thinning, so you can see visibly thicker, stronger hair in 3 to 6 months. Hair growth starts from the inside at Nutrafol.com. That's Nutrafol.com. When we started writing our thoughts down on paper, it opened up endless possibilities. Ideas could grow beyond the borders of the mind, and it changed the world. Somewhere along the way, we lost touch with paper, distracted by devices made for every purpose except for thinking and focus. On edge,
waiting for the next notification. But what if new technology didn't pull us away from paper, but brought us closer to it? Listen. That's not paper. It's the sound of the new Remarkable Paper Pro, rewriting the future. A paper tablet with a true color ink display, gentle reading light, and unheard of tactility. With digital features for taking notes, thinking, and organizing, without any distractions. Paper is about to change the world again. Get your paper tablet at remarkable.com today. .ac.ke Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities. Kameme Classified. Kameme kayukamwe. Kameme. Tukigashirithia dogoito ona muno makiri. Naruno twamukire wega mururi. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo kamoinge. Simply the best. M-Pesa rĩu nĩ marakũngũĩra mĩaka 18 ya gũgũtungata hamwe na gũkũria mabiacara kũhetũkĩra njĩra cia mwanya ta Lipa na M-Pesa na ingĩ nyingĩ. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ tũrĩ ta Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, Kamba. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩtũnyitane moko tũrĩ ta Gema na tũrũmie ũndũire witũ, tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we. O harĩa hothe ũrĩ, wĩyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia hihinya *4837777#. Ririkana, kwĩyandĩkithia na kwĩrũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. NIBS Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Muturire uria turatura urenda mundu ambitious na mundu utegukua ngoro. Nikio philosopher Bill Bradbury oigire atiri, ambitions is the path to success. Persistence is the vehicle you arrive in. As a Form 4 leaver, no korwo dwanyitire grade iria wendaga high school, no korwo uli successful in life. Goko NIBS Technical College, nitulirikanagia arutwo aitu ati, challenges are what makes life interesting and overcoming them is what makes lives meaningful. Ule na chance ya kujoin NIBS Technical College kuthoma kothi ta catering and hotel management, food production and service, international tours and travel, hairdressing and beauty na kothi genyigi. March intake niravie na mbere. Tusherere Vika Road Campus Ruiru Kibo, ona kana Nairobi Campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways Roundabout, ona kana Ogatarugai Campus. No tuhulire thimo 0311030 kana 0721 107-701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa kenda na ndagĩka 47. Mathao kimenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily nĩrĩkĩtie ũkũrũ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Osa vinya kelelembe moto kubwa. Alezi mwani wa madha kangoliri kana kangalera ngeoli ale wongi mana kuru. Ando leji kuwa kakorio ge ikamba
na ritho noriu mandigira ngethio karunga imburo tigethira ngioria mundu wona kaire tukena ritho na taritari oyaga nguona rengere mwe unjire aria ndahitirie niguo ingikona ngitawe ndikana cokere maitie oyaga nguona rengere mwe unjire aria ndahitirie niguo ingikona ngitawe ndikana cokere maitie ekemenye ne hatakieke dirikana gawereire gwakwa kiungu itaregereire ngiona tarĩ kĩama kĩa Ngai kumbe kĩarĩ kĩama kĩa ngoma na menya ũrĩa waherithĩtie mĩaka mĩingĩ ngĩenda twendane wanyonaga ũgatema ihenya hĩndĩ ĩyo ndiũĩ waiguĩte kĩ oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia asante sana olominde mukoni wangita wenguma wanethicie muno wendi uluanine sako kwatũciane tigane we wanjanũrire wona mweni kwanyu kĩtui ũkĩnjĩra gatirĩ andũ ingĩagũrũkire tene oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia samikase mugoni wa mbeici na isese wa soda tũngĩgacemania nawe mũnyendi to nginya twendane ũkanjĩra kana harĩ ndũhinde kire ũkĩrakara tondũ nĩ ũtũmaga ndĩũrie ciũria nyingĩ bila majibu ona ũgatũmanie ndĩmenengo na taitarĩ mũndũrũme oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia once more shwa alesi mweni wa mathekazio katukele tukamami ondavye makosa nekie ukindia nyekendo kakwa kanawe waendie nduka ukinengwa ndetozio bongo ukindia nye bila kwaheri na chaloke cha umanda oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia Shwa, moto kuwa, kelelembe, ya mukamba Mwaikiro wawe Huyu ni MK Dhiro. Uga kuna tawadhi wa mukamba kabisa. Another good guitarist. Yes. MK Dhiro. Ni mazaa magwatu kwa kindu ni mwedelie. Unaiza moto na kiandake. Mauga mazaa ni magwatu ka kindu ni mwedelie. Maria tulirikana ni masaa ya ngilu. Akiangaiwe. Mauga kindu ni mwedelie.
rwetagwo rĩngĩ rĩmwe rwa MK Thiro Muthungutho Wednesday tukigangara Ngoni wa Thuita Board Chair Gathaiya Den. Oh yes. Ndĩreciria twambe twethana na mũhotani ũngĩ ithaa rĩrĩ. Yeah, that is in order. Mũndũ wĩhotanĩire mbeca thimũ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhũra *420#. Au tũkwĩrire wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca nginyagia ciringi 300 wahũra *420#. Ũgacagũra box ĩmwe harĩ box icio ithathatũ. Mbeca ũgathaka na kuma ciringi 50 nginya 1000. Coke wĩkĩre pin ya M-Pesa. Na kũhũra *420# ndũrĩhagio kĩndũ, ĩyo nĩ free. Hello. Yes. Wĩ mwega? Ti mwega muno. Ona niĩ ndirĩ na ũru. Njĩtagwo Gathaiya kuma gwa kameme kayũ ka mũingĩ twĩna Ngoni haha kameme-inĩ. Wow, Gathaiya. We wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Alice Wanjiru wa Njuguna. Alice Wanjiru Njuguna. Ni. Kuma kwa Alice. Huko Thika Makongo. Wĩ Makongo ma Thika. Ma Thika. Nĩ ũndũ mwega Makongo gwĩ sawa sawa. Makongo gũtirĩ na ũru. No kũrathimwo na kĩrathimo gĩkĩ kĩa mbura. Nĩ njega. Yeah. Nĩ ũndũ kĩambe rinde rũkũngũ at least. Na kũgĩa irio. Nĩguo ma. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Atĩ wehotanĩraga twĩ thimũ-inĩ wahũra *420#. Haya, ndaingĩra kuo. Nĩ nyingĩrĩte maita matatũ mana. Ndaingĩra rĩa mbere rĩ. Ndahũra *420. Ndaria 394. Ciringi 394. 394 shillings. Wagĩa mũtica wa gũthiĩ na mbere. Ndamenya nditigĩte. Ndacoka kuo. Ndona rĩa kerĩ rĩ. Oi ndauma ngo. Rĩa kerĩ ndũnona kĩndũ. Ona kĩ. Ina noga. Ndaingĩra rĩa gatatũ. Ndaingĩra kuo ndagwa ndaria ciringi 70 shillings. Ciringi 70 rita rĩa gatatũ. Rĩa gatatũ. Rĩrĩ rĩa kana ndera mwathani andirikane. Ndaingĩra kuo. Ndona na ciringi 76 shillings. 76 bob Nĩ ngwĩre. Inetĩkia. Una ka message ndona kaingĩra ciringi 82 shillings. 82,000 shillings. Yeah. Icio nĩ mbeca njega. Nĩ ũrakĩigua wega Wednesday ũmũthĩ? Njiguĩte wega ũguo ma. 3,800. Ngiri 3,800 nĩ gakũmba kega ka mbeca. Biũ. Ndatinda handũ ngĩhanda we tũbebe. Uma kĩbarũa kĩa ũhandi. Ni. Tũno mwathani ndirikana mathaa maya. Ũkĩrĩ mũririkane ona gũtanatuka. Nĩma. Hau wĩ mbere. Ndĩ mbere ma. Thengiũ mũno nĩ twakenera thimũ mũno na mbeca icio igũteithie. Amen. Asante sana. Na mũrathimwo mũno kameme. Amen. Yes, na rĩa matwathĩte rĩ. Tarĩ maingĩre kuo mamone ciama cia Ngai. Angĩkorwo nĩ wĩ na itetu ciaku. Angĩkorwo nĩ ndĩ na itetu ciakwa. Ngai nĩ ekũmaririkana onao. Amina. Thengiũ mũno Alice, nĩ twakenagĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Ona inyuĩ na mwagĩrĩrwo nĩ mũthenya. Amen. Thank you. Thengiũ Alice, na wagĩrĩrwo nĩ mahinda. Amen. Asante. Alice kuma Makongo Thika. 82,000 enacio thimũ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhũra *420#. Oh yes. Au hena mbeca nawe ndũrĩ mũtige na thutha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũrakĩingĩra rĩu thethanda aiwa na tũgũkorwo twĩna mbeca *420#. Ũgacagũra box ĩmwe harĩ box icio ithathatũ. Kwa ithaa rĩrĩ tũraingĩra rĩu nĩrĩo rĩaku. Yes. Thaa 10 rĩu ĩtigĩtie ndagĩka ĩmwe. Kwĩgangara. Ona members makarugamĩrĩrwo wega tena. Kwĩgangara. Sasa tunachimba dhahabu. Nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani. Hiyo ni nonsense. Nĩ Jumatatũ nginya Gatano. Wĩyethere mbaru cia spare. Mũtwĩharĩirie gũkũhehenja. Tukazindwa. Wanawake kuna promo. Uliona inajazwa mawe. Imeandikwa hapo nyumba Kamoko. Baada ya kupiga utafiti tukajua ni mwanamuziki ya Wakikuyu. Nĩ Kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Rũrũ nĩ rwa Musaimo. Beautiful listening. Rwĩtagwo Ciko Kanini. Oh yes. Gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo Board Chair Gathaiya Den. Ngoni wa Thuita. Ciko Kanini we Ciko mdogo. Kwa lugha ya mtaani. Sawa atia.
Guy, this good friend of ours, enda migunda. Kizingzia. Shiko mdogo. Yes. Shiko kanini. Yes. Thaiko viera ndagika 19 tukigangara. Gitagwo sa Jen Ngoni wa Thuita. Board Chair Gathaiya Den. It's a brilliant Wednesday evening. Tariki ni 19 mweri wa Macha. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi. Nĩguo tũramũrũrũmo wa ũmemerekia ũragũkinyĩra. Oh yes. From the capital. From the Right now, during the Jeep Celebration event, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Jeep Grand Cherokee L Laredo 4x2 for $379 a month for 36 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra. No security deposit required. Call 1-888-8925-JEEP for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 30,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31. Jeep is a registered trademark. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. Yes. Ngĩona gũcagũra na gũthikĩrĩria kameme kayo ka mũingĩ harĩa hothe ũrĩ. Na no tũrakũririkania ithaa rĩrĩ wĩna mweke ũngĩ wa kwĩhotanĩra mbeca nginyagia ciringi 300. Oh yes. Waingĩra thimũ-inĩ yaku wahũra *420 hash. *420 hash ũcagũre box ĩmwe harĩ box icio ithathatũ. Mbeca ũthake na kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000. Ũcoke wĩkĩre pin ya M-Pesa. Au no bihotanĩre nginyagia 300,000. Na kuhura *420 hash ndũrĩhagio kĩndũ, ĩkoragwo ĩ free. Oh yes. Ni masana. Egio karoki wa matinga kuma na Ikuru. Thank you very much, Modo. Wasete nĩ ũkũmuonete. Catherine Wasete. Yes sir. Joki wa kũrĩa Ruthuri. Ndagĩthondeka thimũ na gũciendia. Yes. Ye masana. Josebi tu wa Limuru. Chairman wa kũrĩa The Daycare Bustani. Etagwo Kĩbebe. Oh, Kĩbebe. Amekusalimia sana. Ndagĩithĩka mũno chairman. Oh yeah. Ndaikatwo na mbũri yao yokari. Ũndũ ũcio tũkũbanga na Wambaki. Tondũ Wambaki nĩ ũkorwo na ũhoro ũcio. He mbũri maugire twene yokari. Tondũ wale tũmarĩangĩire ciao. Ciao nĩ mũrĩangĩte. Ũcio tũkũbanga na Wambaki. Ndamani. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩbitũ. Karano. Kata. Yes. Tũbange ũhoro ũcio wega nĩgetha tũimbĩrĩrie. Nginya mũndũ ũgwĩtwo Thuku. Engineer Jesse. Yes. Na Jenga. And the entire crew. Yes. Yendi. Kiwa Penny. Yes. Kabisa. How are you, Keo Mugweru? Oh yes. Ako uko Safaricom. Ako kutoka Safaricom. Oh yes. Asante. Yeni. Sami wa Karura. Na Guno the village boy. Your name MCA wa Keru ward kore Mathioya. Thank you. CPA kama meno ruga mugethie ndikio muthikana ndige. You know, I think he's just neighboring there. Yes. Masana. Though they are on the other side. Miano. Yeni. Mareo hau around. Dekio unaingilia hapa Kibo. Unapita hapo Reke. Unapita DSU. Yes. Unaenda hapo Bele. And then your eyes open into a wonder of Kiambu. Yes. A very wowing estate. No, it's wowing. Very wowing. It is not very cheap now. It can't be. Yes.
Sikifunguliwa silikuwa pesa kidogo tu. Na sio kidogo sana. Lakini saa hii sikaruka. Aya, unajua hiyo ni estate iko na rami ndani. Estate ndani. Aje rami ya estate ndani ni msuri kuliko rami ya nje. Ya public. Yes. Hiyo yao personal. Nikondo kwega. Wageithio kuma kuria Gatugio Thaya ni Willy wa Farm Support, the veterinary. Oh yes. Gitari wa mahiu na no wagithondekaga macumbi. Oh absolutely. Geithia mwana keweta wa muthami wa Kamau wa garage akorofu ani aruta wira wa welding. Ni mu Kameme Dam. Asante. Ndemerio twaikio ne jathi wa iria. Oh yes. Wema sana. Shiro wa kubwa seeds. How are you mfupi mrao? Alio Naivasha. Alio Vasha. Oh yes. Asante. Dan mokulino waki adutu jabo. Oh yes. Wema sana. He jaba turasha mandirie arajirire etagwo Gitahi. Na koragwo kuria Malindi. Na arajira matuthikagiriria muno Malindi. Asante sana. Thank you so much Gitahi wa Malindi. Laikomie na dakika 23. Si sasa tutarudi. We'll be back. Na mastoro. Absolutely. Njitagwo Susan wa Mwangi, murugamiriri munene wa Petans Technical College. Kuria twina training equipment cia kiriu cia kuhe murutwo relevant practical skills na our team of experts aria mari na experience ya miaka mingi magatigirira we expert hari kothi cia moko ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, plumbing, electrical installation, fashion design, journalism o hamwe na certified nursing assistant kana caregiver. Tosherere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Roiro na Kayole. Thibune 0707490390. Hii Wangui nituoranwo muno tamakagwirira mwaka muthiru. Nituoranwo muno no ndio haha rugongo thuko. Na kai watigire kugira stock mwana utondogeraga haha thiko ici. Ndiragarurire wira riu ngiraga indo kwa ndira ngendia na wholesale. Haya riu wewe wholesaler? Ni kai taramenyire kuria andu mararuta tu indo wina thimu kai utakiri na mbeca. Ta janura icio ugubatara kuhihinya *420# ugacoka ugekira 50 bob guthie ciringi 1000 ukehotanira papo hapo. Na niki utakiri wa janura ici Wangui? Tido hau we na andu no kumira maraumira. Hihinya *420# wikire 50 bob ginya 1000 wihotanire ginya 300 papo hapo. Maisha Poa ni digital. Je, unaweza fanya mengi na simu yako na Safaricom. Hii ni for working, for meetings, for streaming, for chatting, for shopping, for YouTube, for TikTok, for Instagram, for selfies, for when opportunity inakupata, for when it's time kusonga mbele. It's for transforming lives. It's 4G na ni affordable. Jinyakulie simu kwa bei imepunguka. Pata Neon Smart 2 kwa 6,999, Neon Ultra 2 kwa 8,999 au any 4G device. Now available at all phone outlets and www.masoko.com. Maisha Poa ni digital. Safaricom. Nĩ thaa 10 na ndagĩka 26 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College ĩrĩ mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ wamũkĩra new opportunities Kenya na abroad. Twĩna certified nursing assistant course kana caregiver. Ĩno nĩ kothi ĩngĩkũheithia wĩra US, Canada, Dubai na kũngĩ kũingĩ. March intake no ĩrathiĩ na mbere. Twĩna hostels na ũrutwo nĩ methagĩrwo attachment. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Roiro na Kayole. Thibune 0707490390. Areke nakio wagatia shiro timondo endaga onaria menasio wehete matari ende tiga konje kaga
shiro do sokagia ane gwangwendire ingu mone ngoma awe na kujera sara saria pia